Akenya mokerire gukora ndeto cia kieha cia gikuũ kia Njorua ya ihenya ria marathon thiini wa thi Kelvin Kiptum. Kiptum makuire utuko wa thaa 5 mutino-ini wa barabara akiuma mwena wa Kaptagat agithie Eldoret kugacirithia meharĩria ma mahenya ma Olympics maria maratabanio kwambĩrĩria mweri wa 7 mwaka uyu mũciĩ wa Paris bũrũri-inĩ wa Faranja. Kiptum uria ũgũterebaga ngari mauma hamwe na coach wake Garvais Akizimana na mũirĩtu ũikaine ta Sharon Kosgei. Onake coach wake ni akuire nake Sharon na guthukio thibitari wa Race Course na nguraro njuru gukumiri ya Kiptum na coach wake gitwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Race Course. County Commander wa County ya Elgeyo Marakwet Peter Muringe augite Kiptum mateire mwerekera na aingira mutaro na awacoka kugutha muti uma mukira-ini wa bara. So ningependa pia kusema pole kwa familia, kwa wakimbiaji wenzangu na pia the country at large. Kenya mzima, Elgeyo Marakwet, Chepkorio Division, Kapkendal Sublocation na Chief Samu pale Kiptum anatoka. Tulikuwa hata sijui nitasema nini, lakini wacha Mungu tu, kama tumefanya makosa Mungu asamehe sisi. I didn't believe until I went to the scene and I said I have to follow the bodies to here to say only pole to the family and the people that we represent from the area of Chepkorio and Kaptagat wards and the entire county of Elgeyo Marakwet and also Kenya at large. Pole sana. We just want to ask the rest of the members of the country to pray for the family of the departed heroes and that we shall have peace in our hearts. We shall also join hands with the family and the sporting fraternity to ensure that Kelvin Kiptum and his coach get a decent, send-off. Gikuũ gia Kiptum gitigite thĩ yothe na kĩeha kũrĩa president wa kĩama kĩa mahenya thĩinĩ wa thĩ Sebastian Coe na president wa Kenya William Ruto matongoretie thĩ yothe gũcakaya njorua ĩno ya mahenya thĩinĩ wa thĩ kũgerera mũtambo ĩtiganĩte ya ũkinyanĩria na makĩria ũrĩa wa X. Rekodi ĩrĩa Kiptum andĩkithirie mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku ĩrekĩrirwo kĩrore nĩ kĩama kĩa mahenya thĩinĩ wa thĩ kiumia kĩhĩtũku na Kiptum areharagĩrĩria kũnyita itemi mahenya-inĩ ma Rotterdam Marathon mweri wa 4 na mahenya ma Olympics mweri wa 7. Ngiribotera Inooro TV jitagwo John Carter Wanjohi.